Thengiũ mũno mwĩroreri John Mumwe na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Mwaũra. Na niĩ mwĩroreri wa kĩnyona haha ũkamenya o rĩmwe atĩ nĩ cia wonjoria ndakũrehera. Niĩ njĩtĩkaga Wambũi wa Gakĩbe. Rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkũharĩrĩirie na nĩ atĩ maita maingĩ nyũmba ciakagwo kũhũthĩra mahiga, mbaũ, maturubarĩ. No rĩu ũthundũri nĩ ũhũthĩtie maũndũ kuona rĩu no wake nyũmba yaku gwa kahinda kanini na ũtakũhũthĩra mahiga, mbaũ kana indo iria ingĩ tũkoretwo tũkĩmenyera. Wanjirũ wa Ngata nĩ tũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra nyandandũku. Ĩ hihi nĩ ũrĩ na kĩoneki gĩa gwaka nyũmba njega na ĩrĩa nĩ ya kĩroto gĩaku? Ũthundũri mwerũ wa maũndũ nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene guoka nĩ ũkũria wa bũrũri gũkĩringithanio na hau kabere rĩrĩa nyũmba ciakagwo na ndoro na nyeki. Nĩguo gũthingatana na ũthundũri ũyũ mwerũ wa maũndũ kũmenya kana nĩ ũcenjetie mĩthiĩre ya maũndũ, nĩ tũgĩte na kamweke ga kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Prefab Panel Construction Technology ĩrĩa ĩheanaga motungata ma waki wa nyũmba kũhũthĩra panels ici nĩwe Alex Kariuki na tũkeyonera ũrĩa nyũmba ciakagwo panels ikĩhũthĩrwo. Na marĩtwa njĩtagwo Alex Kariuki na nĩ niĩ director wa Anchor Prefab Solutions na nĩ ithuĩ tũkĩte tekinoronjĩ ĩno ya gwaka nyũmba tũkĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩno njerũ. Kariuki nĩ atũtarĩirie ũhũthũ wa kũhũthĩra panels ici na kũrĩa augĩte waki thikũ ici nĩ ũtuĩkĩte wa thogora wa igũrũ makĩria na nĩkĩo mathundũrĩte waki ũyũ wa raithi ũrĩa ũngĩguna mũndũ o wothe kuona ndũhũthagĩra thimiti, kagoto na indo iria ingĩ ihũthĩkaga gwoka nĩ waki na oro rĩngĩ waki ũyũ mwerũ ndũhũthagĩra ihinda inene kũrĩkĩrĩra. Twamba twarora tũkona waki wa nyũmba wĩna goro, maũndũ marĩa ũreka, thimiti, mũthanga, kagoto, kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩũkaga ũkĩreherwo delivery icio, na usage ya materials ũrĩa ĩrathiĩ na mbere site. Koguo mwako wothe ũgathiĩ ũgatuĩka wĩna goro mũno. So tũgĩciria tũcarie option ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna raithi kwĩ andũ arĩa aingĩ nĩguo mahote kũgĩa na mĩciĩ yao. Waki wa panels wambĩte ũtare atĩ ndũrahũthĩra kĩndũ ta plastering, nĩ ũrona ndũrahũthĩra thimiti, ndũrahũthĩra maĩ, ndũrahũthĩra kagoto, so nĩ wamba kweheria transport. Time taken on site ĩgatuĩka nĩ twamĩrenga na nuthu. Nĩ kuga nyũmba ta ĩno ya mahiga tũngĩmĩaka na mĩeri 6, ĩno tũramĩaka na mĩeri 2. Thimiti nĩ waigua tũtirakĩhũthĩra, mũthanga tũtirahũthĩra na kagoto. Koguo tũgatũma mwako ũcio ũkorwo wĩ narua na raithi. Nĩguo kwehereria mũndũ ũngĩenda gwaka akĩhũthĩra panels ici meciria ma kana nyũmba nĩ ĩikaraga kahinda karaya ĩtarĩ na mathĩna o mothe, nĩ ahutĩtie nyũmba cia reri na nyũmba iria ciakĩtwo mahinda ma tene, gũkũ akiuga nginyagia ũmũthĩ no citũire citarĩ na maũthĩ o mothe. Panels ici ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa reri, reri nyũmba ciao cia mbere ciakirwo na panels. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Eastlands, apartments iria ciĩkuo cia mbere ciakirwo na panels. Na nĩ technology ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo all over the world na nĩguo na ithuĩ tũramĩrehe gũkũ tũmĩcokie na nĩguo tũhote at least gũkorwo na nyũmba affordable, njega na still ĩrarĩka narua. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ augĩte nĩ makũmbagwo nĩ mathĩna ma wagi wa mahiga rĩrĩa maraka mũthingi, no akauga ũrĩa ũrakĩrwo nyũmba na panels nĩ agunĩkaga mũno kuona marĩ ta kambuni nĩ manyitaga itemi rĩa gwakĩra mũndũ na gũtigĩrĩra ndarahinyĩrĩrĩka. Tũgĩaka foundation rĩmwe nĩ tũthiaga tũkaga mahiga na rĩmwe ĩyo nĩ tũgiaga nĩ tondũ nĩ tũgũgĩbocwo gũthiĩ kũraihu gũcaria mahiga. No kumania na hau maũndũ maya mangĩ mothe tũrona mwako ũyũ wĩna raithi mũno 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 mũno. Kĩrĩa twĩkaga kuma twathondeka plan nawe twaikara thĩ twabanga ĩno nĩyo nyũmba tũrenda, tũkaga tũgakũrĩkĩria maũndũ mothe. No cabi tũkũneaga ũkaingĩra kana ũgoka tu na nguo ciaku. No maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoragwo tũkũrĩkĩirie kuma thitima, maĩ, ceiling, roofing, maũndũ mothe. Angorwo nĩ ũrenda tile onacio no tũgũgwĩkĩra, angorwo nĩ ũrenda cabinets nyũmba onacio no tũragwĩkĩrĩra. Ningĩ nĩ augĩte marĩ na kĩoneki gĩa gũthomithia mũingĩ guoka nĩ ũhũthĩri wa panels na gũtigĩrĩra nĩ maguna mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩgwete, gũkũ akĩũria mũingĩ ndũkegwatie gũtirĩ mawĩra no mecirie maũndũ marĩa andũ mendaga na makorwo makĩambĩka mawĩra mao kana tabarĩra ingĩkũria bũrũri. Kĩoneki gitũ nĩ tũrarora tũkenda o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũrenda tũ train andũ makĩria, nĩguo na ithuĩ tũkorwo na ithuĩ twanyita andũ aingĩ arĩa makũhota kũ understand panels na tũkũrie mbeũ njĩthĩ onayo ĩhote kũ understand, ĩhote kwĩyakĩra na ĩhote kũruta wĩra. Na ona mahote gũka magũre kuma kũrĩ ithuĩ. Koguo tũrenda gũkũria andũ othe. No nyende kũmwĩra he bata ũgeciria out of the box. Tũmĩtaga thinking out of the box. To mũhaka wĩke kĩndũ kĩrĩa andũ othe mareka. He bata ũgeciria nĩkĩ kĩngĩ, nĩkĩ kĩngĩ andũ marenda kũu nja, na kuma hau nĩ ũkũhota gũka na solution, na kuma hau nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere and ĩgũteithie na ĩteithie andũ angĩ. Mwena-inĩ wake Charles Oduor na ũrĩa nĩ mwaki nĩ augĩte ũhũthĩri wa panels ici nĩ wa raithi o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ihinda inini nĩ amu marĩ ta aki matithumbũkaga mũno, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Elizabeth Kerubo. Difference ile iko tofauti ile iko kubwa sana kujenga ni, na panels ni cheap na ina take time kidogo kuliko kujenga na mawe. Nimeona hii ujenzi ya nyumba iko rahisi sana na inapendeza kushinda hii ingine ya mawe. Ya mawe inabeba muda mrefu na hii inabeba muda mfupi na ni nyumba smart. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gwaka no ũkarigwo ũkwambia kũ nĩguo ũikare mũtũrĩre ũrĩa ũtũire wendaga? Kwĩna mũtaratara mwerũ nĩ amu to nginya ũikare nyũmba ya mahiga, na mũtaratara ũrĩa ũgũkũnyihanyihĩria thogora waku na ningĩ mahinda ma waki. Nyũmba ĩno ũrona haha thutha wakwa yakĩtwo na panels na iria ciranyihanyihia thogora na ningĩ mahinda ma waki. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Yatta Mavolon ciĩgiĩ wonjoria rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Ngatho cia mwanya Wanjirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku njega. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka mangĩ nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria aigithia thĩinĩ wa sekta itigaine cia waki bũrũri-inĩ, thirikari ya Kenya nĩ ĩtũnganĩte na aigithia makĩria ma 400 kuma ituri ngũrani thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩa ĩmahete mwĩhoko wa kanya kega ga kũigithia. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na onjoria aya, minista wa iganda Peter Munya nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ ma mwanya marĩa makoretwo magĩtambũrũkĩrio onjoria aya bũrũri-inĩ. Consistently from the time this country became independent, we have seen our path for our transformation and our economic growth being private sector led. And that's why consistently we are putting measures, regulatory frameworks that guarantee that investments are protected and investments are given an environment, both physical and regulatory and legal, that helps them to take off and to grow. Our economy is one of the most liberalized in terms of your ability to put in your resources in Kenya, and even in terms of your ability to repatriate whatever profits you will be able to make in this country. We have a very strong banking sector that has linkages across the world, and therefore that can be able to sort out whatever financial transaction you may. Nĩyo riboti ĩyo ĩgiĩ kĩgomano kĩu kĩa aigithia, na nĩ kĩgomano gĩa 16 kuma rĩrĩa cianjĩrĩirio. Nĩkĩo kĩratũhe kanya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Niĩ Wambui wa Gakĩbe ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria, ngorwo ngĩkũnja metha ĩno, no ndinagĩkũnja metha yothe ya mohoro nĩ amu nĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ studio A mathiĩ na mbere na gũtũtereba ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ ritũ rĩa mohoro.